Nĩ makiri ma andũ arĩa maigithĩtie na sacco ya Bridge Microfinance marĩ na kĩgagayo na matũkũya thutha wao gwĩkinyia wabici-inĩ cia sacco ĩyo mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi na gũtũngwo nĩ kuburi mĩrango-inĩ. Aingĩ arĩa maigithĩtie thothaitĩ-inĩ ĩno makiuga nĩ mageretie kwaranĩria na arũgamĩrĩri ayo no matigana kũmanyitia. Sasa ajabu, mimi hata jana nilituma pesa huko. Sasa leo nilikuwa natoka kwa nyumba saa 3 naenda kwa kazi, hapo mwenzangu ananipigia simu ananiambia huko kwa bridge wamefunga, na mimi nahuzunika sana. Na niĩ ona rũni ndionete. Rĩu andũ aya nini nĩ maninĩte biũ tondũ ndutagĩra wĩra haha thutha wa jua kali, na wĩra wa jua kali nĩ mũritũ mũno. Rĩu andũ aya nĩ matũhĩtĩirie mũno tondũ mathiĩte na mbeca citũ nyingĩ. Rĩu aigithia aya nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũkinyĩra mbeca ciao na oho ĩthũrime sacco ingĩ na ikundi ingĩ cia ũkombithia wa mbeca, kuona nyingĩ ciacio citikoretwo ikĩrũmĩrĩra watho. Nikio tũrabuatĩrĩria nĩgetha thirikari ĩtũteithie, kwanza ici wakulima ndogo matũteithie, tondũ rĩu rĩ mokĩte nginya mawĩra-inĩ maitũ vandu tu confused. Na niĩ nĩ nyoete rũni rwa mbere, ngakĩona andũ acio nĩ nĩona na ngaingĩria andũ aingĩ mũno. Kwanja rĩu rĩ twenda thirikari ĩtũteithie na makĩria mũno ici sacco cihingwo ciothe. Ciĩko cia sacco kũhinga hinahi na kũra na mbeca cia aigithia nĩ ciongererekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩ kwarĩ na gĩko o ta gĩkĩ kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.